wera ukireherwa ni rangi wa crown. Crown paint, if you like it, crown it. Wera na wera. Wera ni wera na kona koi. Eh ni mani. Wera ni wera. Haria mtu ariri. Ndio si wera. Atina jari wa jenga. Te jari wao. Wa jenga. Wera ni wera. Haria mtu ari. Ndio ni koina winaga. Na weta kwatia. Watiti. Na tusonokaga. Eh, tondu wera ni wera. Ndwaga gya kuria. Eh, ati wera ni wera. Na jari wao. Atiata kwatia. Te jari. Wao. Wajeka. No more covering up embarrassing stains. Crown Paints Teflon Surface Protector protects against stains and fading when washed. You like it, crown it. Thank you, Muno, Muro, Three Stones TV, Mother Yogin, Dakuni Togani, then Water Farra, Yawera Nuera, Wera Kaiki Kaikina Noega, Dukana Nogato, Negurikanagia, Safarena Togiaka, Econa, Mother Ya, Wamwa Berio, Wagatato, Nawagatano, the Grenan, the Shoutko, and Legisha Matora, Tuga Motori, Muno, Daga, Ogone Kuga, Kawera Kareo, or Aruta, Tortokre, the Water Farra, Yawera Nuera, Nokina, Guerra, the Fari, Day, who Yabagaria, Nakinere, Otashoke. Nyere ure mwe wabie kaudukaria ukweda ukorogeka no wabie na shirigi mirogwetano no wabie na magana mere no wabie na agirie mwe no wabie na agirigana hari ya gai waku wako hotideti abereria hau no motori mwono daga wadhi kata weroshio na jirele agirire mudhenyo mwe gai ni ya kururika na weroshio no stuke kiradhi mwa kurewe kurele ama kurigisho iria ona kure forori wito wa Kenya mudhenyo mwote dide dhini wa town ya Kitale hini waduka yo weka ineta Miri Hardware na negore to dide Dini wata unino ya Kitale Negore tuwagishera dukata Shavan Merchandise Hardware Negore tuwagidhie dukata Karen Hardware Kana Karen Hardware Kano gudhie duka etago Dashil Hardware Kana neje rete dukeo Dini wata unino ya Kitale Na mwere tukore tutugidhie luka nake Tiyoge ego tuwabwa na James Hithuku Na kire dini wata farire no ororegi Bereda ya abia tukaidhie tudina Bere na tafarira Adireria ya giri ya kore tuwabwa na James Demo gamu no mudikereria muthenya muthe demwega fiona demukenu ni nokorona inyo thengi muno makeria ani ti kuria ndingi maraiga he aya magikira thuti atia no ginya ma crown it no ginya tuka me crown it na crown it na crown bet ne kedo gikoragwo kiendete uthaka ni kiendete uthaka fio kegemagia fio gukagema gukagema fio ni Ndiyo mna tutia kinya dukeno ya Miri. Tuwe Miri Merchandise. Umwe hardware ito ya Kitale tuwe da ya ragi wa Crown Paints. Ne dira wito goko. Ene ya kona maragi maitumothe. Kwa uo kifatada ragi. Ni uko watakuona ragi ure ura fatada duka inyeno ya Miri Merchandise Kitale. Taru kikira haa Miri Merchandise Kitale. Igeza akedu wewe topa makot. Atra guard with silicone. Naode mione? Ni uko miona. Yona kwa watari na ragi ure ura fatada re. Weti yo mothero shune uko korwa kinyeta. Kuma kwe depot ito. No korwa taina ragi. Ragi ure ura fatada. Nori atu ikira oda, nitu weka, nitu kwa watakumule hera mudhenye oyu gina uwe ragi wako. Gumiona na pake jireko, hihi inonyo na kiruwe mwe guwana, kanana rite mwe guwana na pake jireko. Pama kuta utragada, yone kaga na gipimo kia 20 liter, harina 4 liter na 1 liter. Nereu na ragi usho nuone kaga na maragi maigi over 10,000 colors ya, ugeota kushagora. Na niragi waja ya nyoba, niragi mwega, it is the best... Ragi waje, niguo ragi ure mwega fi waje, wako waka nyoba, in the market, as of now. Ni otuka nagio? Ni otuka nagio, mashini ine, ragi shodra uga over 10,000 colors, ni ragi okota kuona
utukanirio machine ine andu aria mena machine eni kana irio kwenda gucagura kuma gwikarachat washagura gwikarachat ito ni ukota kuona rangi ucio rangi rora fatara ni ukota hari rangi ucio wita gupama kuta utragadu with silicone ni ukota kuona marangi maingi a wide choice of colors katodo ni joe bwana James ni wiorehete karachat ni wadu keno ya miri merchandise hardware guku kitare town ni kumederio mederio karachat kana hihi irio kwa for free karacha tutiendagia ithwe Crown Paints to in the business ya kwedia rangi kwa karacha tuheanaga gutuma wira wa kwedia rangi ukore easier nigetha kurehe service yo hakuhi na andu ni undu wa rangi ucio uria customer after ni akuhota kurora chat ineyo nigetha acagure tuhote kwedia rangi riu karacha ithwe ko very expensive to tukahe hardware nigetha customer oka akahota kuona rangi uria arabata nigetha akahota gucagura eni ndi gikoro imwe urungio hau bwana James murori wa Three Stones TV tuli na bwana James tuli thiini wa nduka igwitwo Miri merchandise hardware ya guku town ya Kitale tukiaririria maingi megie kambuni ya Crown Paints thiini wa wonjoria wayo thiini wa town ino ya Kitale na turaririria uhoro wigie Permacoat muthenya wa umuthi na turia wakiigua Permacoat Ultra Guard with Silicone yakagwo thiini wa nyumba na no utukanirio na ugutukanirio kuringana na rangi uria ugukorwo ugicagura hari ya karachati-ini na karachati iri nduka ciothe cikoragwo cikiendia rangi kuma gwa Crown Paints na karachati iyo ndukanerwo ni mundu ikoretwo yendetio thiini wa nduka iyo ikoragwo iheanitwo for free hihi we wi painter kana hihi we ni urenda gukorwo ukiakirwo rangi wa Permacoat thiini wa nyumba yaku reke tuthii na mbere na gutaririo ni bwana James uhakagwo atia mitaratara ya kuhaka ni iriku niki gitumaga andu aingi makorwo makienda kugura rangi uyu wa Permacoat Ultra Guard with Silicone rangi uyu wa Permacoat Ultra Guard with Silicone ni rangi ndwikarite muno wina miaka kuma kindu itatu kuma wathondekirwo ni Crown Paints wathondekirwo na technology ya kuma Germany ya silicone yukaga ati wona wahaka rangi ucio wetagwo like rainproof paint ni rangi waja utumaga woro yaku ituike tari rainproof na maaĩ maria me thiini wa wole yaku makauma koguo it makes igatuma wole yaku ikare iki kana rũthingo rwaku rũikare gwa kahinda karaihu in fact expectancy ya kana igeragirio no ikare mĩaka ta ikũmi rangi ũcio bado ũrĩa mwega ĩni koguo mũrori aiguĩte ũguo nĩ kuga atĩ ona kũngiura ĩrĩa ĩtagwo ya mbembe ĩrĩa ĩragwo cats and dogs ũguo nĩguo tũragwo nĩ mwarimũ wa gĩthũngũ wetagwo Mrs. Gikonyo nĩma ona ngiura ĩrĩkũ ĩtagwo rainproof paint koguo nta rain coat koguo rĩu yaurĩrwo gũtirĩ ũndũ ũrangi ũcio gwĩka na rĩu wĩkaga atĩ ona kwenja twaurĩrwo ndũhota ndũgĩaga gĩko ona rũkũngũ rũrĩa rũkaga rũkũngũ rũkaakimurĩtwo ũro-inĩ yaku ũcokaga wona mbura yaura rũkũngũ rũu rwĩkaga atĩ koguo gĩko gĩtinyitaga rangi ũcio gĩtinyitaga ona hanini koguo rangi ũcio waku riri waguo ũgaikara gwa kahinda kanene mũno bwana James hihi nĩ ũndũ wa painter tondũ ereri atabarĩra ĩno nĩ makoretwo magĩthoma maũndũ maingĩ mũno kũhĩtũkĩra ũhaki wa rangi kana kũhĩtũkĩra sales rep arĩa makoragwo thĩinĩ wa kaunti citiganĩte gũkũ bũrũri wa Kenya no tũrĩa tũtaarĩrie we wĩ ta mũndũ ũrĩa ũngĩbundithania ũhoro wĩgiĩ kũhaka Permacoat Ultra Guard with silicone mĩtaratara ya kwaka rangi ũyũ nĩ ĩrĩkũ Permacoat Ultra Guard with silicone o ta ũrĩa tũuga nĩguo rangi ũrĩa mwega mũno wa nja koguo mostly akorwo nĩ woro njerũ nĩ hingo ĩrathondeka ona ĩtarĩ ĩroma biũ nĩ ũgũka ũhake rangi ũcio na mũndũ anjagia o ta ũrĩa tugaga gũkorwo na wall care kaingĩ nĩ ya thĩinĩ wa nyũmba ĩyo nĩ ya service preparation koguo no nginya ũ make sure woro yaku nĩ waharĩire nĩgetha ũhake rangi ũcio nĩgetha rangi ũcio ndũgeke atĩ ndũgaikare ndũgoke ũthũke naruo koguo woro yaku no nginya ũmĩharĩrie wega na kĩrĩa gĩtũmĩkaga kũharĩria wega nĩgetha woro yaku ĩkorwo ĩrĩ smooth kana ĩkorwo ĩtarĩ na mĩkuri kana kĩ harĩ product tũtetaga wall care cement based putty bado yendagio nĩ Crown Paints ĩyo nĩ exterior filler nĩ filler ya nja na nĩ ĩhotaga kũ withstand kĩrĩa weather conditions cia nja riũa na mbura rĩu kũu ĩyo nĩyo wambaga gwĩkĩra nĩgetha mbere ya ĩyo nĩ ya service preparation no recently harĩ product ĩngĩ twĩrĩga kũ launch
a bit cheaper. It's a world plast. In fact, it's almost two times cheaper. No, it's than... It's a little bit more. The product is a little bit more. And it's a little bit more. It's a world plast. Yeah, world plast. One of our hakaro hithigoro kuruka nyoroka wega fiyo. Ugashoka ugoka pama kuta utragadu with the silicon. Ukahaka koti ya bere. Waka koti ya bere. Ugeterera kwa madha maiga nona. Ugashoka haka koti ya kere. Ugashoka ukahaka koti ya gatatu. Wana waba wa shagura. Bere bere no ginya wabe omenye ragirore da kuhaka. Negeza wadhi duka ine shito. Uheo ragirore afatara. Wa make a choice negeza. Okay, haki hari coat isho. Mostly ohaka wale ni top coat. Na riu mostly iyo daheana tondu ni rangi ukoragwo ri mwega muno. Rimwe kaigyo na dufataraga ada coat. Witagwo self priming kana ni ukuhota kuingirana na rothingo wega. Riu kiria mundu ekaga ta paint akiria ekaga. First coat ni getha act ta ada coat yake kana ihuthike ta ada coat yayo yenyewe. O dairu utaka mo, todu nina agi wa mai, dufatara kutuka niwa gana white spirit kana ke, ni mai. Madheri. Mai madheri. Mai, bora tu hudhira, tiyate distill duota kana ke, mai madheru tu, matai nage kwa. Wana wekira, okatu wekua hanini, nigeza uheru hudhireta, ada koti yayo. Nigeza rusho, koti isho igeshe iguru top coat, duga atu wekure muno, ukira. Takerea, takerea, umatamati hani, nige the actor top coat yae. Alternatively, ogega, I called Reda tuika taada coat yae nyewe, no hodhere premium ada coat. Premium ada coat, as ada coat after wekira ke? After wekira wall plus kana wall care cement pati. Ushoke top coat wekira, pama coat outragged with silicone. Na wale yaku, with a guarantee, Oremi onago Orea hakire muthenya wa mbere. Thank you muno ndenda ugie horo nigetha turikiririe tafari ya muthenya wa muthi. Muthikiriria tugo kumwena wa Kitare ndakira muno nigukona inyu muthenya wa muthi. Tuguthomaga horo wa pamo kuita utraga with siliconio na nidra na ndakira muno nigukorwo na inyu na mostly andu aria memwena wa Kitare dukaine jito tamweta tamiri merchandise ogioka Kitare duka shia Crown Paints ile kuo na rangi ucio ndariri uhoro waguo ni ukuona na marangi mangi maingi mahuthikaga pad tofauti cia nyumba yaku ni wega muno muthikiriri. Thank you muno bwana James deda umire uguo wigire thini wa dukeo umenye wonjoria uhana atia na ni ndikie tafarara na njireria yagirire. I see colors, the wonder of colors in everything I touch, in everything that reminds me of a world of beauty, a life of plenty, in every little story, in every crowning glory. Mwereri wa Thristo Stivitorio rakio na ngehura haha tigi etagwo njuki na njuki ihungaga irwaku ihungaga irwa kuria kuri na mahua maruru toria wakiona bwana James tohana identical twins ni gukorwo twi na nguo cia Crown Paints uguo uthaka ucio ni uragituma kinya njuki giuke haha tigana icio reke nyambe ngwire so thiini wa nduka ya miri handu ya ukumucii wa Kitare na tukoragiriria product ya Crown Paints egwitwo Permacoat Ultraguard with Silicone na ni wakiigua ati wahaka rangi uyu muno muno ni wa nanja na no uhake ruthingo rwaku rutomete muno kana ona rwirumu na ni gukorwo ona kwaura mbura maaĩ matigikorwo makigucio ni ruthingo rũu uguo utirĩ hĩndĩ ruthingo rwaku rũkamomoka wenda kũrigĩrĩria ruthingo rwaku kumana na kũmomoka ni ũndũ wa mbura nene uhake rangi uyu wa Permacoat Ultraguard with silicone kuma gwa kambuni ya Crown Paints jitĩkĩria rĩu twĩkĩrĩre gatabarara Katrumo tafarara ito ya mdenya wa mwode hau na mdenya ogeto koto kia reria magime giragwa Crown Paints. Kurika nitu rede indi wa town ya Kitare tafarara ya wera ni wera tumakarizo ni kabini ya Crown Paints. Mutabo ine wa Thristo TV kure tukura muroto wito. Nego shock ya rowe. Amokaro. Wera ne wera okireheruo ni ragi wa Crown. Crown Paints. If you like it, crown it. Wera ne wera. Wera ni wera na kona koi ni mani wera ni wera ari mundu ariri ndira si wera atira jari wa jenga te jari wao
wajenga wira ni wira hari ya mtu wali wale koina winaga na weza kuwatia watiti na tusonokaga eh todo wira ni wira waga gya kuria eh ati wira ni wira na na jeri wau ati ataka kuwatia te jeri wau wajenga